Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ikoretwo githondeka ikundi cia arimi rungu rwa mubango wa mbeca cia Kirinyaga kuria arimi aya marahurwo njeki na indo cia urimi ta mbegu na magacoka gwetherwo thoko ya kwendia magetha mao. Hindi ya icera riake itura-ini ria Mutithi mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, Gavana Anne Waiguru augite ati thirikari yake ni ihurite njeki ikundi 20 cia arimi niguo gutwarithia na mbere urimi wa ngurwe na magakorwo makionera mbeca kuma kuri urimi uyu. Na niturenda muno andu aya ethi our youth na atumia aitu mukorwo ni murebanga niguo tuhote kumuteithia tutikaragerie development mwena uria ungi. Project eyo ya ngurwe niturarehe ngurwe in calf duetagwo ateo ihetwo mbegu na tukamuhe piglets ciana 15 tugacoka tukamuteithia na irio mieri 2.5. Waiguru augite ati o gikundi kiramukira ngurwe mwenene iria itanyitwo gugaciara mweri-ini wa 10 na magacoka makaheo ingi nini 15 iria magacoka kwendia thutha wa mieri 4. Waiguru ni ongereire ati tabarira ino ni gutigirira ati namba ya ngurwe kaunti-ini ya Kirinyaga ni ongerereka kuona kuri na thoko nene ya nyama cia ngurwe guku bururi-ini o undu umwe na nja wa bururi. Ni kahinda ga kwendia tukamuteithiriria mukona thoko mukendia mukaiga mbeca cianyu muhuko mugathie na mbere na gwiteithia tugathie kwi grupu ingi niguo tukorwo ni turateithia grupu nyingi muno. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni gukuregia kagithinjiro kia ngurwe arita njira imwe ya kuinyiria muingi makorwo makiria nyama ya ngurwe ni undu wa kuhimbiria mirire miega. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina.